Riri nĩ itũra rĩa Mũgeka, Gaturi, kaunti-inĩ ya Murang'a. Cemania na Margaret Wanjiku kana nyina wa Dani, ũrĩa wambĩrĩirie kũhorania mbeca ciake itatĩ-inĩ makĩria ya mĩaka 30 mĩthiru. Ũngĩcera mĩciĩ mĩingĩ matũra-inĩ ndũngĩaga thani mũthemba ũyũ. Thani ici nĩcio maciaro ma ikundi cia atumia iria cioĩkaine ta itatĩ, kũrĩa atumia monganagia mbia na kũgũrĩra mũtumia ũmwe thani ta ici. No ikundi ici ithiĩte na mbere igĩkũraga nginya cigetwo ngumbato. Ngumbato iria iteithĩtie atumia gũkorwo magĩka maũndũ manene, makahota kwĩgwatĩra maburoti, mĩgũnda na magathomithia ciana ciao. Ikombe, thani, birika, nyũngũ, ibũyũ cia cai, bakũri cia irio o ũndũ ũmwe na thuburia no imwe cia indo iria ciihũire ndiro ya nyina wa Dani. Twaruta mũndũ ciringi 5 tukagũranĩra thani. Twagũranagĩra thani ici cia mabati. Mwaka wa 1979 ngiona no tũrathiĩ tũkũrĩte, twathiĩ gũcera kwa hiki arĩa angĩ tukona rĩu thani ningĩ ici cia mabati matirenda. Nĩrĩo twombire gĩtatĩ tũkĩambĩrĩria kũrutaga ciringi 10 tukigũranĩra thani ici cia mĩthemba ĩno. O ũguo noguo mathire na mbere na kuongerera kĩgĩna kĩu o nginya makĩhota kũgũranĩra indo cia kĩrĩu. Tukĩongerera igoka 15 tukigũranĩra rĩu ningĩ thani ici cia kauru. Ici tukiona nĩ njega mũno cia gũtwarĩra mũgeni metha-inĩ. Rũgano rwa nyina wa Dani nĩ kĩonereria kĩa mĩri ĩrĩa itatĩ irĩ nayo gũkũ bũrũri-inĩ. O ũrĩa ihinda rĩthiĩte noguo itatĩ cikoretwo cigĩkũra. Kĩrĩa kĩyũkĩrĩirie makĩria arĩ gĩa kũigĩrĩra mbeca metha igũrũ na rĩtwa rĩngĩ table banking. Cemania na atumia a gĩkundi kĩa Mwakaga Kagira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Joyful Women. Tukoragwo na member 21 na nĩtũhotete kũiga 320,000. Mbeca icio nĩcitũhotithagia kũheana ngumbato, kũheana rũni, na rĩngĩ mũndũ angĩkorwo agĩnyitwo nĩ emergency nĩtũhotaga kũheana top up. O mweri atumia aya matũnganaga rita rĩmwe marĩ na muoroto wa kũrĩha ngombo, gũcokia ngumbato hamwe na njoherera, kũigithia kĩgĩna, kuoya ngombo o ũndũ ũmwe na kũruta kĩgĩna kĩa insurance kĩa o mũmemba. Nĩho tũmoragia mũndũ ekwenda gũkumbata mbeca cigana atĩa. Ngumbato ĩkoragwo ĩ mbeca ya gũcokia o mweri o mweri. Ũmũthĩ waku tuge for example waku wa 2,000, hĩndĩ ĩngĩ ũgacokia 2,200. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Mĩrĩ Mũkĩma, ũmwe wa amemba a Mwakaga Kagira. Merirĩria make marĩ gwaka nyũmba ya mahiga, ũndũ ũrĩa hotithĩtio nĩ ngumbato ĩrĩa oyaga ikundi-inĩ. Twakorana na atumia acio twambĩrĩirie gũkĩmenya hena mbeca cia ngumbato na marũni. Ndacĩbire mbeca ciakwa cia ngĩiga wega nĩgetha ngĩambĩrĩria kũbanga vision ya ũhoro wa gwaka. Hĩndĩ ĩyo ihinda rĩu tũtamenyete twatũraga nyũmba cia ndoro. Nĩ njugana no ta kĩama, ta rĩu ũnjĩrĩte ũhoro wa nyũmba ta ĩno ta rĩu kũringana kĩrathi kĩrĩa twarĩ no njuge nĩ kĩama kĩa Ngai. Koguo ngona gĩkundi ũhoro wa magegania nĩ atĩ nĩ tuonete ithuothe. Kũringana na mũthuri wake, mũciĩ wake ndũngĩĩrira umithio ũrĩa monete kuma itatĩ-inĩ. Ngoretwo ndĩ fundi wa indo cia mabati na nĩ nyonete umithio mũnene tondũ kuma rĩrĩa mbĩrĩirie ikundi nĩguo tũhotaga kũgũra akorwo nĩ material ma gũtura maingĩ na tukahota gwĩka maũndũ maitũ manene. O hakuhĩ na gũkũ nĩ mũciĩ kwa nyina wa Njoki, hamwe na mũthuri wake maratara baita kuma kũrĩ ng'ombe iria mahotithĩtio kũgũra nĩ gĩkundi. Ndendia nĩnguona mbeca hote gũcokia gĩkundi-inĩ, thumu ngona ngahota gũita mũgũnda, mbembe kauma ĩ njega, mbembe yarĩkia kuma njega rĩ, ona ndietagĩrĩra yũme, nyendagia ĩ mũkohoro. Nĩgũgĩjakĩire nyũmba ici na matangi mame harĩa na ng'ombe ici rĩu icio ũrakĩona na twahota gũthomithia nginya ciana citũ. O tũgĩthiĩ na mbere na kũmatha wagĩrĩru wa ikundi ici, tũgĩcemania na George Njoroge, mũikari wa Kĩũnyũ mwena wa Gatanga. Njoroge nĩ ũmwe wa athuri arĩa metĩkĩrĩte kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩa atumia. No nginya numĩrĩre mashati marĩa maheanagwo nĩ atumia, makĩnjũria kana nĩngũgĩtĩka ngĩmwĩra niĩ ndĩ na willing na nĩngwenda ũhoro ũcio tondũ niĩ nĩ ndĩrabata wa gĩkundi.
nduthi ĩno aratwarithia nĩ kimwe harĩ mawega marĩa agethete gĩkundi-inĩ kĩu. Na nĩ ndithĩtio mũno tondũ current nako ndikuaga ruta wĩra wa bodaboda rĩ, ruta wĩra wa mĩako, in case andũ aya a gĩkundi he kũndũ kũrĩa marathiĩ maheaga wĩra. Ngombo ĩrĩa aheirwo ya kerĩ nĩyo ĩmũhotithĩtie gwaka nyũmba ciake o ũndũ ũmwe na gũthomithia ciana ciake. Ona athuri no ndĩramera mangĩhokeka na metĩkĩre ikundi-inĩ cia atumia matonyana nao kwĩna umithio mũnene mũno. Nĩ ma Kenyo na Kenyo cioyanagĩra nda kuona atĩ andũ kĩũmbe o ũndũ ũmwe na ikundi nĩ mahotete gwĩteithia kũgerera ikundi ici iria cihotete kwĩrũgamia nĩ wendi wa amemba o ũndũ ũmwe na gwathĩkĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũrũnga mĩkuĩre na mĩrĩhĩre ya mbeca ikundi-inĩ. Nyitanĩra nani gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ gĩa kamũingĩ koyaga ndĩrĩ mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.